Kuna vile ambavyo tulielewana. Mwaka mũhĩtũku tarĩki 25 hĩndĩ ya mũrũngano wa kũregana na watho wa kĩgĩna, taũni ya Kagumo nĩ ĩmwe ya taũni iria ciagũmĩirwo nĩ ngahĩha, mbeũ njĩthĩ 3 magĩkua kuma na kũhũrwo rithathi na matuka magĩthũkangio. Tunahimiza vijana ambao wanatumika kwamba wasikubali kutumika na yeyote kuharibu area zetu, kuharibu amani yetu, hasa ambayo tunasema tumeigaramika ili kuipata vile ambavyo iko. Na nĩguo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrũngano wa kiumia gĩũkĩte, kamĩtĩ ya ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ mathaganĩtie mũcemanio na ahũri biacara mwena mũingĩ kwarĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ukiangalia historia ya Kagumo, hata ukienda Nairobi, watu wakisikia umetoka Kagumo wanakuogopa. Juu anajua ile vita ilikuwa hapa kuhakikisha kwamba kuna amani. Tulihakikisha kwamba biashara za watu zimelindwa. Sasa kwa nini kuwe sisi wenyewe vijana wadogo sasa ndio wanaanza kuja kuharibu amani ya Kagumo? Agĩtongoria mũcemanio ũyũ, mũnini wa County Commissioner Joseph Mũrĩithi nĩ ahithũrĩte hĩndĩ yothe kũrĩ na mĩrũngano taũni-inĩ ĩno, kwĩna ikundi cia nyanake iria yũmba na kũgathĩka mĩgĩko mabarabara-inĩ rũcinĩ rwa tene na kwambĩrĩria gwĩtia mbeca. Mũrĩithi agĩthing'ĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ megwĩtĩkĩrwo gũkua ũgitĩri taũni-inĩ ĩno. You have the right to demonstrate. Uko na haki ya kuandamana. Lakini hata hiyo haki yako pia iko na kipimo. Kuandamana ni right yako, ni haki yako. Lakini unavyoandamana, hakikisha hauharibu mali ya wenzako ama ya mwenzako. Mali sasa utaanza kuharibu mali ya wenzako ama ya mwenzako, hapo sasa ndio utasema hiyo right yako ya kuandamana ama haki yako ya kuandamana imefika mwisho. OCS wa ceni ya borithi ya Kagumo Mũrĩithi Nyamũ akĩũria mũingĩ kũheanaga ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũrĩa marathugunda ciĩko ici nĩguo magatacokerio makinya ma kĩwatho. Kama kuna information uko nayo na unaona hapa yedi mzuri, tafadhali hiyo information tupatie. Unaweza patia chief, unaweza patia mzee wa kijiji, patia mtu yeyote mwenye atafikisha kwetu na utasaidika. Isifike mahali imefanyika alafu anze kusema niliwaona ama niliona nikafikiria walikuwa na mpango, na kumbe hukusema wakati imefanyika sasa ndio umesema. So before ifanyike, tafadhali share with us. Aikari na makĩria onjoria magĩtarĩria makoretwo makinyamario na biacara ciao kwanangwo hĩndĩ ya mĩrũngano ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.